Tuina dayo wa Kristo. Amen. Turari rikani horo yige kuhera na kuaga kwe gothaga githuri nini na nini. Netuarazi mekamuno. Niwa hoya na tontogo tuwarana gana aweri. Hidi yekwe niyoguri yore umanagu wa bugaga ameni. Gumono goshikwe gai. Ndakini ya wadulu danyi sanigana awe. Todo mausio nero wa wagai yogo togora gira nero wago togoria. Gumono goshikwe gai. Niwe gato nye todo gai nere dago tuwa barari ya no. Kiburi negeto maga mudo agwe. Na no amanya kigo kia kigo kiwa. Kia beleri ya gato kukukiri ya nemo eteo. Yego gai ya tupidi ya konyi ya nanemo ya nanemo ya okeko. Nidi mwaga abu ine menyeriru ni fafa. Na ni ajikite vega. Na juge gai witu arogo shoto doa. Topiki utokoreto atu inayo. Ando ige muno ni makoreto makeje. Na ni mataizi kite todo. Magi ni maudu matale maigua. Na urako na maudu mashio ni maturaga mamagi yaga mamagi aliraga na adu marona gatari maudu makawaida. Nori wadoni mamenyete ti maudu makawaida. Na ni dera gai ni thegi muno ni todo wa gutabura. Kana gusagura mitabueno ya inoro. Nigeza itwike ya kugureli ya dobiri na hizo shoga maki wa Mwathani. Amen. Na kegai nejo inie kwa barari ya iloyo media na jirane ne muno. Na vina vina kugerera kirea chea mani witumi ya kamigia ago tureske imashari ya na mutumia wake. Arazimeshi ya nashi ya ketodo. Tiga niyo mahea nite kigogona giki hiri. Ando igi wabu ima agia turadu maini. Ugyo naka nidorea. Ugeta ni umuze nyawo umuze na chia mani ya skei mashari ya rei. Aduwari ama ono keire inoro. Aduwari ama ono keire station hiri egina. Gima karazi mwone gai. Aduwari ama tuikete mirio nea ni todo wapigwa jeki na programu hiri egi. Ni ado igi muno abo hivito. Na ni igi ado igi mararia na makanywa. Aduwari ode made keto wakugere la mudhuri usio kana adugata ya ore. Ni ado igi muno ugo togiwaru ushini rumu umuze. Unatogithia nabena maudu maria mage gaya mara azime na meke vega nabena bena kumaeshi one kinene na support mawira maomoze ni todu matuiki ita faida na umidi ya waboi onakuri izwe gumonogo shiku gane no igo tuke hoya mwadha nini yari yohoro wege atikure adu maragere na maweru matigane iteno ni todu gai adhini waweru shoreda kuigira Nigeza kugerera wero wao ataithi adu age aige muno makire kogo no kurohe hadu chia managere irione gai ya gete kila kuigwareta na ria gai Nikio nina aria gima ukaga tuerire ira inero ushinero unado aria gima karadhimika Neguo Kogu oro unado aria gie gaya tutaidhia kuigua retana rito Gaili toro tutaidhia waboi gaida tugera giria dugu tari geto mi Torega taidhia makiria maito na makiria mashia na shito Gaya roto taidhia muna waboi Taru oro shio wate rinigeza tugezi inabere na kuwato Nijo ina meseji nige muno Na noto huteria shiga nono nani dena nige muno waboi no, negeza tokina waboi ire niurazi vikana giari oro wa ateri vito ya kime nyaga waboi tokigere rodo shiore ni mudanya toho muze gaini ya kahozera ogu onowu ira dhodekaga na neda gamenye ni kure gaida kuri waboi wagurize teri hando teri yoshi okeari yoshigo ni mudo tari muwega todo kura matanu wali yoshigo bere waboi toshigo shiari yore mugunda wito kiega kukura onake mado bebe ikaga kukura egezi ukinyari ya nudu ikaga kwa bata walu ikirega kukura ginya gituguru waboi toho ya kakua neipa na neipa ena ituguru ujaga megunda yao ni mezaka nagia tento tira itazumu waboi Nwarela ngombe iga kuwa nidra kurire ya kuwe ya kuwa neyo ya aduri ya muna ya kuire tigetie wiki ingire shiare na neyo ya ngombe ya kwa ya bere kuegurira na gigura ngombe wabu idare na ruwaru igetodo hea adu daka mete kana daka magira mudu na ni family ine ya kwa wabu itu ngombe ya zeriri ya owe shiara gari toke nyo iri ya mudu sio niya turumire muno na ni mudu wa family ni uduwa iri ya rehu genyira iri ya nagira gai ganyo iri ya dagura ngombe ya kwa kaya tuhere ni wabu ni kudaki kura ngobere ni wana riwurele aja tere ile gei higure moho higoyo dee higire wa hili ya ni jege kweti yeti ya wiki higire no ni taigu ile ruoro ikimuno guko shito ina kwa mwari inga kuwa tamire dene nadhali muraigu okuruwa muraigu okuragana no wabu ni tureke goire mudanyo muame zenya maga ini ya daivire kumenyo horoyo tere ile gotuke kedu taza ini ya shio tuko gizi gizi uka mugo dawitu uoze giaragi ya nazio mike uo ya gadari la maguta waboida maho ilo nedu gata ya gai gima ita mugo doshio ito kona uozio ze giso ka gizi gihuti ya mirago ya nyoba isi ito shio ze na gitaga za kumu umuze ito kuzere mwabui
wikile ya ruka mwadisho mwakoshi waru meri ile kiri yari imera kiri yake yokaga wabu hili imagine tuwe diye ginya waru no dugine tebebele ya handiwa yara hile kukirashi ya neiba ode amen nege kuroi bebe jega muno ugu wabu hili kwema hudu ugu rauga tuke na gira gaye na getumi keiganu negeza tukamenya tuke ali oro wa meri mwaboi niye hidi dafune tege zuri waboi goro rage makoba maga kame goro rage manyamu waboi noni udo wago etiki ya gai jemwe mwaza niye kejira dute sacrifice na ajite kie ni igona waboi wito gai ni yao niye muri mwoshio pio na datoraga na painkira datoraga na antibiotic na ugotiri odo shie kagamuto reine wako waboi kwema odo tuke na gira nigeza tukaruta wira kito hawe rushine adwareo mbali kipe message wabu ijika ane ugea tuhutiri igiritu hai wambu good morning nilimwaga mawe for more than 4 years up to now sijajenga wambu I'm believing your messages of God and glory to him nitodo wa my brother ha beririe waka 2020 mbaka leo nyumba ijaisha hai wambu nie nya beririe Canada tuwa beririe mwako orohidi tuwera na tuwa kire my father and my mother my brother ure mokuru wagefuto wira na ni haredari kifarua saru ni gitigithio pray for us that God will revive us hai wambu idhuro hidi tuwa gwita mahiga thaici nyekito imerereire jathini wa muthanga na kagotoga itogo kirega kiambiriria ginya kuhoyagwo ni andu ara marakurogera matangi kwao thaici hatire kindu tutigetie tumenunua tu lakini kakuwa tu ni ya kukaa hivyo hai mambo idho twabiriria gwaka kanitha na tugikoro hi tarenge ro hedi twatua gwaka shirika kwa magathama tafadhali niombe asubuhi ugenake gakiuga ati idho ni kundu twathamire na gaka weta itura riri dikore gweta riri agwetete no kuma tuka haha twabiriria gwaka ukoraga nyumba ciando ciakinya handu hana matihotaga iriga matihota gatarigi guthie na mbere na nie ni dreda ngai atuhoire atuheranie na roho wa itura riri tuokire amen riu wabu ire message icio ciothe iruga mireire iringi nigetho menye ni ngai waku wakwirite twari uhoro uyu na nigetha andu maume cio hoine ci tondu wabu ima undu mageti ma kawaida maundu mangi ni dimoni kini maro maturaga mathamakaga no ni gena gira gai todu atuwe ya guguryo idarele ya rea giri no ni uguryo wa roho wa gai na vengyo muno togu wa uga ni guwazika gira roho wa gai rekei ya duwa gai tohoe na tulugete haikoi ni uri natu mae ugeota tohoele nigeza mija mija terini usio niwega no kuroduri na maeri hari uri dukamake wende we toku uwele nigeza gai ya kuhudhire hari uri ukinyaga kana kiri uri ukuhutia mwazani gai nieko yonania zine wari itwari ya jesu rekei ya duwa gai tohoe Jehova owewe yoretu oneza na wedo na wega notugi na we uzagira dukata siyako ni odu wa wedo waku gai mwazani nile israeli makinyo ili inetune father ni kuwa ligete guguzi ya tea no ile vituwe lile mustazo gabere notie kurira utaburu kieka mutekau na nime na weoka ya nye mai nige baduma rige itura lili ya rege na nige za makinye kuria dreda mwazani lili ya musa kiri ugo Jehova gai li kiyo udugu ya kuge gania gigeke kaize vitu netondo mwazani ili ya nerea ya nire jira na duwa kumakiri inga mwazani towe waki ena jira ginya joroda ni muzamaki towe waki mumura mwazani ginya vigoshia jeriko wetoe mwazani wake nina dorene mguwa jone kere israeli furori wao atire muzamaki muzigo na muiguwaza maweko maria wikaga ni matumaga tugu etigire tugu tie tugu kumia ya tukugoshe ona tukua barari ye gai leu jesu witu mbegeri ure zari ni kuredo okire okira azima na migoda wale ke kumara azima roho moru oke maumadhuza gai witu aduwa ni masaragorete gai ni magere ile maudu ine maritu muno ona matage menya getu miki ya mo aki muwazani memiri mo ya jiri ya kuma atak aki muwazani mawira maumage zira aki muza maki muziku na muigwaza maki etania aki chuba gai wakigia na mudu wakigia na muhigo aki muwazani matoraga mahea naga planishi yago wakanishi ya regire kuhetuka dhenda kuku zaida roshini ruwa mode na uduwari tuwari ya jesu mazina maria mode gai maumanete na tiri Jehova na uduwaza kame ya murugwe jesu kristo mazina maya makinye muzia gai materi magi muzijiri ni mago gona maru tiruo
na kiruturu magongona matare ma ngai uria mutheru kugia kuigongona cia ngai cia nduriri kugia kuigongona cia ngai ritate itagutiaga mwathani ngai rongona ici kiambarario andu no magi ukatiri-ini uyu makirega na igongona icio matekumenya magituika ku ngai makianjia gutungata kigongona kiria kiama nakio kigongona giki gitiri-ini uyu rigituraga kirwaga nao atiriri muthamaki muthingu na muiguaga aki ni magongona ma maithe maitu twareganire namo ni tondu matiari ma ngai uria mutheru mari magongona ta mababa wa Iburahimu mari magongona ta mababa wa Gideoni atiriri ngai wa aria mari muoyo na magongona maya tutigana kumamomora mwathani ndaguthaitha rucini rwa umuthi wiguire andu akutha ni tondu wa tiri na magongona maria maragia tiri-ini angi mwathani me tiri-ini waitirwo thakame angi mwathani me iguru ria tuburi mwathani ni tondu matiamenyire Jehova Ngai na angi mwathani ni guthahia Jehova Ngai tondu ni maurire maithe angi makiruma manyina angi mwathani makia guteithia aciari magikua ni thina magicoka magiuka makioya tiri uyu Jehova Ngai angi makirega guteithia aciari kumagurira ndawa kumaeria kuria kana kiria kingi magicoka makigwatira magai magai maya mamarite na makaria ciana ciao matuite ciana ciao tu magatua famiri ciao tu makanina iko makanina famiri mwathani angi makaraga iko mwathani makara kuhikana angi makara kuhikania na ni tiri uraruta wira mwathani angi makaraga maciaro gukaraga ciana mwathani Jehova Ngai atiriri kiumo na kiongona gia thayu angi nao mwathani na indo ciaku maregire nacio kirakara kuri andu mwathani wathite maneane handu hakwo kanitha kana hakwo chudesumba kirega mwathani angi wamathire maneane handu mutungatiri ake nyumba atige gukombora makirega atiriri ngai wao nene ngai wa uthingu angi ni kunyarire manyaririria andu tiri-ini wao makinyarira kombori makimaruma magika maundu matari mega angi marumiire atungatiri tiri-ini wao kirakara angi makiaria ndeto itari njega cia ndungata ciaku tiri-ini wao kirakara atiriri mwathani rucini rwa umuthi angi nao matiamenyire magiaka ni magiriire ni guka mbere yaku mando maneane igongona ria kumetikiria gwaka mwathani maundu maya mothe magituma maundu mathuke no ni kwatangatha this morning ni undu wa hinya wa thakame ya muruguo ni undu wa tha cia mutharaba ni undu wa wihokeku waku ni undu wa utu wa thakame ya jesu ni undu wa utu wa kiugia kuu ngai mbara ici ciothe mathina maya mothe makinye muthia ngai mbara ciothe ciatirire teithire angi matiri tiri maturaga ngomboro-ini angi maturaga mandikitwo na matingihota kwigurira tiri ngai ni kwahoya kirathimo gia tiri uri andu aku tiri mwathani tiri umagirire ndukae kumataika tiri utuike wa faida na umithio thiini wa miturire andu aku ngai ona ithuĩ turathime ngai rathima makanitha marathime na matiri na tiri ucio uhuthike wega wabicitu ihuthike wega Jehova Ngai maundu maria twina mauthike wega mbara cia tiri tuninire na tondu turaugire muthenya wa ira ngai andu marumiririe mwathani mahoya maya na mwathani magongona ni ndaguthaitha kuria mothe mangithiĩ ngai umetikire twatheririe maĩ maria andu manyitite twatheririe maĩ macio mwathani twatheririe tiri ucio na twatangatha in the name of Jesus maĩ maya maconorithie ngoma na ũthamaki wake maninaine wa ithitu na ciugo iria ciaririo na matume kugie mwathani na magutherema na mĩako ĩno thĩ akwamire na maundu maria mothe makwamite makwamũke rĩtwa rĩa ngai rĩa mbarae tũgĩrĩtĩke nĩ tondũ wĩ ngai wa ma mwathani thabarĩ-inĩ ĩno yathererũka ndĩkanariganĩre nginya tene na tene ũndũ wa ũrĩa ũgwĩka thengiũ tondũ nĩ njũĩ twĩna wambũ-inĩ tũgwĩtwo nĩ tũkũrĩrwo thimũ cia nyũmba nĩ ciarĩka tũkahingũre nyũmba ciakwamĩte mĩaka mĩingĩ na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa jesu oya twĩtĩkia twacokia ngatho no korwo he mũndũ ũnyitĩte tĩri wake handũ harĩa arĩrĩke tũhoere akĩũcokie mũgũnda-inĩ wake kĩrathimo gĩkĩ gĩa tĩri kĩrũme nĩtwarekereria kĩrathimo Jehova thĩinĩ wa tĩri ũna maĩ maya na ĩtwarega kĩrumi kĩa mĩrĩga yothe na thĩna wothe na ũru wothe ngai ciugo ciothe ciarirwo twacikanzo na twatangatha tĩri ũyũ nĩ mũrathime arĩa megũthiĩ gũkinyanga tĩri wao kana kũhutia mwathani maũndũ macio nĩ mekĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ngai the mũriũ na roho mũtheru nĩ twahoya reke tũhoere makanitha marĩa marenda kũgũra mĩgũnda handũ ha gwakĩra ngai na ngai to kũgũra mĩgũnda but ngai amahe mbeca cia mwako
Jehova we muheani wa indo iria ciambata na ciagoro mundu wothe ũtĩĩte ũmũheaga tĩĩri mundu wothe ũtĩĩte ũmũheaga nyũmba mundu wothe ũtĩĩte ũmũheaga indo mwathani ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu lazima makanitha Ngai no mahe mbeca cia gwaka makanitha ona ndungata ciaku na mĩciĩ mĩega nĩgetha ona makiuma kũu magĩthiĩ gũtungata makauga haleluya amina ĩkoguo Ngai nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Ketoho ere asho mutu gatiri magenda kuhonoka roshine. So kera shugweshe uza wako uga mwadhani jeso nidoka hariwe. Juhera mehia makwa dhabi ya nadhaka meyako ya goro. Etekira ukahe muoyo no dhamaki wa agutura. Mwadhani, uyu waho noka muemure hizi ugeota kumurizi. Aku menye na aguta uku noka muemure wa tene na tene zini wari tore jeso netuwa hoya. Amen. Yes, wabuto turasema niyo mwode Friday niguwa mwodanya wangu watanero kukorogu wakia buru odizedegua na kanitha wetago holiness of Christ ukikinya uzedegua uriye kanitha wa holiness niyo kuiriro na kwe mashabiki wabu imana ajirete yo mwode na omadhome na izegu watanero nidama wero kambinyo wari tuwari ya Jesu ndugini ya tenaba yako ya zimu wabu idisegetie ni 0720 14 10 16 0720 14 10 16 gadwa ngai amwe na idu wabu ituro razi mwana tuzereni amena santi sana roshini gai ya gwekema udumegana mautu ye amina aya tukire